Marecokera twĩkaga maũndũ macio marĩ mogitĩri. Ndĩronire na mũndũ ũmwe ũranjĩra atĩ nginya ona substandard boarding facilities. Rĩu ũgakoraga nginya ũrĩa kũndũ kũu gũikarĩte, mwarimũ mũciwe, gũtihana gũkorwo biũ gwĩtĩkĩrĩtio atĩ nĩ cukuru ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthomerwo nĩ ciana. By the way, kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩnene mũno, tondũ ndĩreciria ũngĩthiĩ standard ya dormitory, ũngĩmĩingĩra ũguo rĩ, nĩ ũkora rĩngĩ kũndũ kũu mwana nĩ kũra nĩ arakũresist ona atakwenda. Ona ũngĩgĩtwara mwana kũndũ kũmwe, wathiĩ warora kũrĩa arĩkomaga, na nĩkĩo kaingĩ tũgiragio gũthiĩ dorm ta aciari. Ĩ tondũ ndirathiĩ kuo gũikaraga kuo, no ndũngĩtĩkĩrio gũthiĩ dorm, ndũgathiĩ kuona mathĩna marĩa me kũu, na ndũgathiĩ kuona maũndũ mangĩ, ndũka raise alarm, eh? Rĩu ũgagĩkoraga nginya kũndũ kũu gũtirĩ nginya indo ta iria ciĩtagwo fire detectors, gũtirĩ fire extinguisher, na akorwo nĩ kũrĩ, nĩ nyamũ expired, ona ĩngĩgeria gwakio ndĩngĩ ndĩngĩruta wĩra wayo. Rĩu mathĩna makĩrĩ maingĩ kũndũ kũu, mwarimũ mũcwe, wongerera na issues cia indiscipline iria rĩu ciũkĩte thĩinĩ wa macukuru, a lot of indiscipline. Nĩ Na tondũ nyingĩ. mwarimũ mũcwe, aciari a thikũ ici matihana hĩndĩ itũ rĩ. Hĩndĩ itũ wahũragwo nĩ mwarimũ, wathiĩ mũciĩ wa ripota nĩ ũhũrirwo nĩ mwarimũ, ũkombererwo, ũkongererwo mbara. Rĩu thikũ ici gũthiaga the other way round. Mwarimũ wa discipline mwana, mũciari athiaga cukuru kũhũra mwarimũ, yes, na ũgatwarwo igoti-inĩ. As we are talking, no ũkorwo kũrĩ arimũ erĩ atatũ me igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũpanish mwana. Ona ndireciria nĩ erĩ kana atatũ, na angĩ matigithĩtio mawĩra. Na njũrie, drills nĩ ikoragwo kuo? Ĩĩ, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. We wamĩonete kũ rĩrĩa rĩothe wathomaga? Niĩ ndirĩ ndamĩona, no ndĩreciria nyamũ icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irĩ kuo. Ĩ gũgakorwo na mock fire. Andũ ĩ mũkeharĩria atĩ no nĩ ũndũ ũngĩhanĩka. Magathoma rĩ? Magĩka ũguo rĩu ũrauga rĩ, megwĩka ũguo, mwarimũ, magathoma rĩ? Andũ aya ta rĩu gũkũ nĩ ndĩraigua nĩ mara, na ningĩ indiscipline nĩ ĩroka, tondũ ta rĩu aya ndĩraigua nĩ marauga ma kũrarĩ na high handedness, matirendaga mũno gwathĩka mũno. Na kũrarĩ na nĩ maracomplainaga nĩ ũndũ wa irio. Irio kaingĩ no ũkorwo kũrarĩ na thĩna, kana hihi no kũrĩ thukuru ikoragwo na thĩna. Ĩrĩ tondũ gwaku amenyerete kũrĩa iria twĩtaga four, three course rĩ. Breakfast arĩa three course, lunch arĩa four course, iria cia kwambĩrĩria na ka juice, acoke arĩe matunda, acoke rĩu ena two starches na three proteins. Rĩu na gũkũ thukuru akorwo nĩ gĩtheri, nĩ gĩtheri, gĩtheri, mũcere, ngima, those are the main. Gĩtheri, mũcere, ngima. Niĩ nĩ ndĩ igego ndaunĩkire ngĩrĩa gĩtheri cukuru. In fact, twagĩtaga maram, na mũthĩ ũrĩa watũrugagĩra wetagwo magego. Kaingĩ anga ndarutaga mahiga wega. Rĩu nĩ ũkũigua andũ aingĩ mũno nĩkĩo ngwĩciria gĩatuĩtwo maram. Rĩu tũgĩkĩaria ũhoro wa ũgitĩri wa ciana, mwarimũ mũcwe, twaria ũhoro ũcio twĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ wa that latest happening, na twaria ũhoro ũcio narĩ tũ sensitize mũndũ ũngĩigua tu ta harĩ ũndũ tũrauga cukuru cia kwao itanakinyĩrĩrwo nĩ ũgwati ta ũyũ, mwarimũ mũcwe rĩ, hagĩe narĩ mũndũ ũngĩoya ikinya narĩ athiĩ dorm cia cukuru yao. Ta rĩngĩ no gũkorwo he chairman ũratũigua wa thukuru ĩ, athiĩ cukuru, athiĩ arore safety measures ihana atĩa ĩ, arore hihi kũngiumĩra kĩũndũ ta kĩu rĩ. Ona drills icio ũragweta, gũkĩrĩ mwana ũngiuga mbu oige fire ũtukũ, ciana ciũragane, ũigue ciana nĩ ikwĩrĩire mũrango-inĩ. Nĩwona kũrorwo tu ũrĩa ciana ingĩka ĩ, o kũndũ o kũndũ chairman wa board ya thukuru athiĩ tu, mathiĩ marore ũrĩa gũikarĩte ĩ, kana nĩ conducive, kana cukuru yao ĩyo ĩngĩnyitwo nĩ kaũndũ ta kau, andũ no mahote kũra. Ndĩna makorwo, mwarimũ mũcwe, ciana icio nĩ irokĩrire on time, tondũ mwaki rĩ, mwaki ti kĩndũ gĩa gwakana nginya mũndũ ahĩe akuage nĩ kũhĩa wĩcirĩtie atĩ awĩroreire ũguo, ageretie juu chini ũrĩa angĩka. Mwaki ũgĩkamũkora atuĩke nĩ wa mũcina akua. Nginya korwo nĩ hararĩ handũ angĩrũga, akorwo nĩ kwa ngoroba, no arũge ume. Ona arĩa marahotire kũhonoka rĩ, Nĩ ndĩrona magĩtuĩka nĩ aunĩku rĩngĩ kũgũrũ kana guoko kana Ĩni. nĩ mararũgire. Nĩ mararũgire. Tondũ rĩngĩ nĩ hagĩire congestion nene mũno mũrango-inĩ. Nona angĩ nĩ kũranganĩrĩra hau, tondũ tũu tuothe ma nginya emergency door exit kũndũ guothe kwa mũingĩ, mwarimũ mũcio, kwĩragwo gũkorwo na mĩrango ĩrĩ. Ona kanitha-inĩ twĩragwo tũtũ twake na twĩkĩre mĩrango ĩrĩ. O kanitha nĩ irĩ mawatho. Ĩni, akĩrĩ watho. Mwagĩrĩirwo under safety measures handũ hothe ha mũingĩ hakorwo mĩrango ĩrĩ, atĩ mũrango ũyũ ũngĩrega kũhingũka, nginya mbathi, nduonaga ona mbathi cia mũingĩ nĩ irĩ emergency door harĩa thutha. Mũrango ũyũ ũngĩkĩrega kũhingũka na mbathi nĩ ĩrahĩa, mũhingũre harĩa thutha mũrango ũrĩa wĩtagwo emergency door. Gĩcicio kĩrĩa wonaga gĩa thutha kĩa mbathi gĩkoragwo kĩ emergency door, mũrango ũhingũkaga andũ no moimĩre hau. Na ngabathi nĩ ciandĩkagwo nginya Ĩni. Ĩkandĩkwo. Nginya ĩkandĩkwo emergency door, atĩ korwo mũrango ũrĩa no kũgĩe thĩna, andũ no moimĩre mũrango ũrĩa wa thutha. Nĩ wega mũno, nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria tũgĩcokereria, no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto ĩno. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto, kiroto gĩa gũkũra ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau, na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ ĩtheremaga, ona itũũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũruna wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku, na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. We grow higher. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri, na ĩyo nĩ ikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera, na nĩ harĩ foliar kana bataraitha ya kũhuhĩra, na ĩno ĩrĩagwo hau hau nĩ mũmera, tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ. Bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩ ta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix. Fertilizer ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24 24 18, kuonania atĩ nĩ fertilizer ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Fertilizer ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ, wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo, maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ bataraitha ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe, kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga, na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho, thiĩ ũgũre bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya foliar, ũhũre mũmera waku na bataraitha ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na wona ciehanda thaa 3 rũcinĩ, mamwe ma marĩa ũkwamũkĩra nĩ atĩ kamĩtĩ ya NCIC kũrutwo mahĩtia nĩ kwaga magego ma gũkinyũkĩria arĩa matuhũka mĩario ya rũmena. Onjoria mwena wa Eldoret kũria ateti mahunjie thayũ, makiuga mawĩra mao nĩ mahotomaga mũno rĩrĩa kwagĩa wagagu. Na mũndũrũme ũmwe gũthaitĩrwo thibitarĩ thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo itũra-inĩ rĩa Kagondo Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie, amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 027000, kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101, ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank, nĩ ka payslip tu. Good morning. No tũrathiĩ na mbere tũkĩmũrĩkaga mathĩna mũno makĩria mathukuru-inĩ na mogitĩri, na reke njuge ona thĩna wa ciana gũkorwo ikĩũra gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩrĩ oro kuo hamwe na mathĩna mangĩ. Good morning. thaa ithatũ rĩu yatigaria ndagĩka 21, na hangĩkorwo harĩ ũndũ ũrenda gũtwĩra o kũgerera tu 22989 nĩ ũkorwo ũgĩtũkinyĩra. Yes, tũgũkinyĩtie harĩa ha Ĩĩ, tũkwaragia o ũhoro wa ũgitĩri wa ciana. Yes. Mwarimũ mũcwe. Ah, na mũno mũthĩ tũraria ũhoro wa ũgitĩri wa ciana citũ kũrĩa thĩinĩ wa macukuru ma boarding. Nĩ twaria ũhoro wa itũmi iria itũmaga makĩrehe unrest, nginya ona iria irio cia kũrĩa nĩ wakĩigua no ikĩtũmaga makĩgome, na mũno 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 ũhoro ũcio wa drugs nĩ cingĩhĩte mũno. Toguo twa confirmĩrwo nĩ mwarimũ ũcio atĩ ciana nĩ ikĩrĩ na mathĩna maingĩ mũno kũndũ kũu. Rĩu reke twarie ũhoro wa ma, mwarimũ mũcwe, twĩrane nĩ kwagĩrĩire o rĩu maũndũ macio mambĩrĩria kwambĩrĩria kũrorwo security measures na iria ingĩteithia nĩgetha maũndũ macio tũtikaigue mangĩ ta macio. No ndĩhoe mũno ministry ya gĩthomo na nene ya birithi, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ rĩu magĩthiaga rĩrĩa gwakĩgĩa thĩna, narĩ korwo no kwambĩrĩrie o rĩu. Na ndiramenya nĩkĩ Dr. Pacomius ũmũthĩ ndaratũthikĩrĩria, no korwo nĩ athiĩte mwena ũcio wa Girigiri, onakorwo Girigiri nĩ Rift Valley na korwo nĩ Nyandarua, tondũ mwarimũ mũcwe, gũtirĩ ũndũ wa bata ta mũndũ ũrĩa woigire kwĩgita ti guoya. Kũgitĩra ciana citũ, mwarimũ mũcwe, na kũrora atĩ condition yao nĩ njega rĩ, ti guoya. Narĩ korwo he chairman wa board ũngĩta an emergency meeting, mathiĩ maka inspect boarding, mathiĩ maka inspect dorm, marore how safe are their children in the boarding schools o rĩu tene, tondũ kwĩgita ti guoya. No reke njuge atĩrĩrĩ, ona tũkiuga maya mangĩ mothe rĩ, harĩ mũndũ wĩtagwo Chinua Achebe nĩ andĩkire essay, na ti andũ aingĩ mandĩkaga essay yake, ĩtagwo "The Trouble with Nigeria". Na thĩinĩ wa essay ĩyo nĩ ĩrĩ chapter ngũndĩrecia nĩ 12. Na harĩ ĩmwe ĩtagwo "Indiscipline, the Nigerian Character". Ĩ Mũnigeria agakorwo we mwenyewe kĩũmũmbĩre nĩ mũndũ ũtarĩ nithamu njega kana harĩa akinyĩtio nĩ maũndũ. Na ngwenda ũrore ndeto ndonire Saturday, ndiũ kana kwarĩ Saturday. Citizen TV nĩ yamũrĩkĩte mathĩna ma maguta. Gũgatuĩka ithuĩ na tũrĩ egega-ĩ, mabũrũri mangĩ matirĩ na maguta maiganu. Haiya. Ĩĩ, nĩ yamũrĩkire rũgano rũu na makĩmũrĩka bũrũri ta wa Burundi, gũgĩtuĩka Rwanda, Ethiopia na bũrũri ũngĩ ũmwe matirĩ na maguta maiganu. Rĩu nĩ mamũrĩkire ngari ciarĩte raini. Warora raini cia mabũrũri macio mothe, tondũ marehaga nginya namba-rĩ, ũkamaka. Raini ya bũrũri ta rĩu mabũrũri macio mothe nĩ karaini gagakorwo ge kamwe na ke mũico-inĩ, atĩ ona ngari, tondũ nĩ wamenya petrol station igĩkoragwo barabara-inĩ rĩ, nĩ hega biũ. Na nĩguo ndeĩrire korwo nĩ The Kenya problem with Nigerian discipline. Rĩu korwo nĩ Kenya, ndiũka nĩ wonaga andũ makĩng'ang'anĩra maguta. In fact, ona petrol station-inĩ akĩrĩ ngari ĩmwe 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 ciarĩte raini kĩnithamu. Ĩĩ, kĩnithamu. Na mũtirĩgĩkĩrĩrwo igĩrĩ. Na Kenya itingĩ hĩndĩ igĩrĩ. ĩrĩa maguta magĩte hĩndĩ ya President Uhuru rĩ, wakĩonaga ngari cikimanĩte petrol station-inĩ, ona ĩrĩa yekĩrĩrwo ndĩngĩona hakuma. Ĩĩ, ona nĩndĩrakorire ũguo harĩa haitũ Gĩkũyũ ĩ, betũrĩ-inĩ ya Cero, rĩrĩa maguta matuĩkĩte nĩ maga rĩ, wathiĩ Rubis ĩna hau wage rĩ, na Cero ĩngĩ ĩ hau wage rĩ, ũgagĩteng'era Cero ĩyo ĩnamo. Rĩu tondũ ithuothe tũrĩ anyotu na nĩ tũrenda gũgĩkĩra ngari maguta rĩ, ngari iratonyera mwena wa kumĩra na iria ingĩ igagĩtonyera mwena ũrĩa ũngĩ, ici irenda kuma mwena wa gũtonyera, ũgakora handũ hau rĩ, iria ciĩkĩrirwo maguta nĩ ihoririo ikirĩte gũkira, ithuothe tũkirĩte hau raini harĩa rĩ, mĩena yerĩ barabara, gũthiĩ ũũ na gũthiĩ ũũ rĩ, nginya kwĩna jamu ĩrageria nginya kũhingũrwo nĩ thigari nĩ iremire. Thigari ciaumanire na gũka gũtonya betũrũ thĩiniĩ, rĩu ihingũre jamu kũu betũrũ thĩiniĩ nĩ ũndũ wa kwaga nithamu. Ona angĩkorete o harĩa Nyĩrĩ taũni hau harĩ toto ĩ hau, anga maguta nĩ manyihĩte. Nakuo kwarĩ thigithigi ya mũthemba ũcio nginya bara ĩyo ĩ hau Nyĩrĩ rĩ, nĩgetha ũkĩingĩra Nyĩrĩ taũni rĩ, ĩkahingwo na njĩra nguhĩ. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, arutwo aya gũtuĩka mũndũ nĩ amundia mũkondoro rĩ, na nĩ akũbangĩte, tondũ ona ndũnamundio kĩroko rĩ, wamundio ũtukũ wega rĩ. Rĩu hau wagera mwarimũ mũcio rĩ. Indiscipline, ndĩrenda kuga nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ kũrorwo mũno. No rĩu nĩwona waria ũhoro wa indiscipline ya andũ agima ene ngari. Githĩ tũtiaria ũhoro wa indiscipline ya ene ngari, gũtuĩka atĩ ene ngari nginya nginya matirĩ na discipline? Ndũkĩrore wone indiscipline ĩkĩrĩ across the board. Tiguo ndĩrauga. Ciana ici citũ rĩ, githĩ ndikwĩra kĩndũ gĩtagwo man can see, man can do. Nĩguo ngwendaga kuga harĩa heretwo indiscipline the Nigerian character. Ona ithuĩ no twambe tũmenye indiscipline the Kenyan character. Yes, character ya mũkenya rĩu nĩ yagĩte nithamu, atĩ mũndũ nĩ akuga nĩ ngũmundia na amundie mũkondoro, na rĩngĩ nĩ harendeka tũguta tũnini. Mũkondoro ndiũkaga nĩ ũhĩaga oro ũguo. Na maguta macio makoneka. Na makoneka na na ũkauga magatonya thukuru. Na nĩ ũkũmundia kũndũ kwĩna andũ na ndũkwenda kũmenya, na nĩ ũramenya biũ biũ rĩu nĩ gĩkuũ gĩkĩ. Acio akĩrĩ Na we oragani. ũkora. Acio akĩrĩ oragani. Rĩu haha ngakiuga atĩrĩrĩ, indiscipline the Nigerian character, rĩu Kenya character rĩ, onayo ndĩrenda kuga atĩ no ĩreflectwo ta ya Nigeria. Koguo na tũkiugaga mathukuru mena thĩna wa congestion na kĩ, indiscipline nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ kũũria atĩrĩrĩ, ndiũ kana tene nĩ waigua kũrĩ thukuru cietagwo wa mũmũ? Nĩ ũrĩ wacigua? Wa mũmũ ciarĩ approved. Atĩrĩrĩ, Wona warema wa biũ- wa mũmũ ĩmwe ĩrĩa tũkuhĩrĩirie mũno rĩ, ĩkĩrĩ haha Gĩkũyũ haha haha Kabete. Nona Kabete wahĩtũka Lower Kabete University campus, wahĩtũka rĩ, hau he wa mũmũ. Wa mũmũ ĩyo rĩ, ĩrakirwo affordable housing. Aca. Nĩ ndera we wa mũmũ ĩyo ĩ hau ĩrakirwo affordable housing. Rĩu na njĩra nguhĩ rĩ, ũguo tũkĩaria nĩguo, ũguo nĩguo twĩkĩrĩire discipline ya ciana. Tũkĩaria ma, hĩndĩ ĩyo thirikari nĩ yoĩ kũrĩ ciana itarĩ nithamu, iria iratwarwo thukuru icio cietagwo approved, igathomithio rĩu kũringana na ũrĩa nithamu ĩyo ĩkũrorwo. Rĩu haha either okorwo nĩ mataro kana nĩkĩ, rĩu icio nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo kũu. Rĩu nĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na nyingĩ na teyo ũroiga rĩ, nĩ yatuĩka affordable housing, koguo rĩ nĩ yathira na iria ingĩ nĩ ciathirire. Ũguo nĩguo twĩkĩrĩire ũhoro wa ciana. Ĩĩ, atĩ handũ ha kũndũ kũu kũ expandwo, gũthondekwo wega, ciana cioka kũu igathoma wega, igatu igeka atĩ igacenjerio mĩtugo, ũndũ ũrĩa mwega mũno tũngĩka nĩ gwaka affordable housing kũu cukuru ĩyo ya Wamũmũ. Kũu ciana cithiaga kũrutĩrwo mĩtugo. Wamũmũ nĩ kũrĩa mwana anyitwo, tondũ ndangĩoherwo njera, athiaga kuoherwo kũu, agakorwo nĩ arathoma na nĩ areka maũndũ marĩa mangĩ. Akiuma kũu nĩ mũndũ ũcenjetie Ona mĩtugo. Agarũrũka, nĩ ndaiguaga angĩagarũrũkire rĩ, kana ona mũndũ warema biũ kũrĩa thukuru rĩ, angĩagarũrũkire arĩ wa mũmũ, nĩ arekagĩrĩrio rĩu agathiĩ kũrorwo thukuru rĩu ĩ akeherio kũu. Agacokio cukuru ya Na kawaida. ndĩreciria ĩyo yarĩ njĩra, na no ĩkorwo ĩrĩ njĩra njega mũno ya gũthondeka mĩtugo. Ah, rĩu rĩ, ngwĩciria nĩ twĩkĩrĩire maũndũ mangĩ mũno makĩrĩte Mwana. discipline. Makĩrĩte mwana. Ai, makĩrĩte mwana. Rĩu na ũhoro ũcio ũkĩrĩ ũgwati mũno. Ndĩrekaga ũthuthuria wakwa mamwe mũcio, ndĩrakora atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa security for boarding school students, nĩ wega kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa maringanĩte, tondũ ihinda rĩrĩ mwarimũ mũcio no rĩega rĩa gũkĩgweta ũguo. Twĩragwo atĩrĩrĩ, njĩra njega ya gũthomithia mwana rĩ, kũrĩa mĩciĩ rĩ, ĩ tondũ kũrĩa mũciĩ tũtirĩ curriculum. Kũrĩa mũciĩ gũtirĩ syllabus. Ĩĩ, na no tũgĩthomithagĩrie ciana kuo, tondũ nĩyo thukuru ya mbere. Ĩĩ, thukuru ya mbere kũrĩa mwana athomagĩra maũndũ rĩ, na mũno maũndũ marĩa ma bata ma ũtũũro rĩ, nĩ mũciĩ, na mwarimũ wake wa mbere nĩ mũciari. Mũno makĩria mamu wao. Ĩĩ, mũno makĩria mamu wao. Nĩkĩo nginya rũthiomi rũrĩa rwa mbere mwana aragia rwĩtagwo mother tongue, tondũ agĩrĩire kũrutwo nĩ nyina. Onakorwo rĩu thikũ ici ngwĩciria nĩ tũrĩkinya handũ tũrwĩte maid tongue, tondũ ciana nyingĩ igĩkoragwo na maid mathaa marĩa maingĩ. Ĩĩ, nĩgetha first language ĩtige gwĩtwo mother tongue, ĩtagwo house help tongue. Ĩĩ, ndĩrakorire mũndũ ũmwe mũrata wakwa mũno arathekirie mũno, aranjĩrire mwana wake aranjia araria kĩnjaruo, tondũ maid yao nĩ mũnjaruo rĩ. I was so impressed. Mwana wao araria kĩnjaruo. Ah, na maragia na kairĩtu kau kĩnjaruo kĩega. Ĩĩ, no ndoĩ gĩkũyũ, Na ndoĩ Gĩthweri. Nake mũthuri ũyũ, tondũ nĩ arĩa gũkũra rũcinĩ mena mũtumia wake, makauma thinacara, magacoka thaa 2 cia ũtukũ rĩ, kana gagĩtinda na mũnjaruo ũyũ akĩina kĩnjaruo. Ah, nĩ arahũrĩrwo thimũ akaria kĩnjaruo, ona nĩ arutĩte kana gaka kĩnjaruo. Nona nĩ kũrekereria. Rĩu mwarimũ mũcio rĩ, reke twarie ũhoro wa boarding. Na tũraria ũhoro wa security. Ũndũ wa mbere, mwarimũ mũcwe, nĩ gũgĩtuĩkaga airĩtu ta rĩu acio ũngĩtuĩria ũigue rĩngĩ matiumĩte nja ya compound. Na akorwo airĩtu aya matiumĩte nja ya compound rĩ, mwaki ũraumire kũ? Most likely mĩaki ĩyo ĩcinagwo na betũrũ. Betũrũ ĩratonyire atĩa thukuru, mwarimũ mũcwe? Ĩragereire kũ betũrũ? Kana ona ongorwo nĩ maguta ma tawa. Ĩĩ, kana o maguta ma tawa. Kana Maragereire spirit. kũ? Ĩĩ, iragereire kũ? You see, harĩa ngĩti-inĩ, mwarimũ mũcio, nĩ hagĩrĩire gũkorwo na controlled access. Mũndũ akĩingĩra hau agakorwo na kĩbandĩ na akarorwo nĩkĩ akuĩte, ndagakorwo na mũndũ ũyũ ũroka kuga ndoka kuona mwana kana ndacerera mwana nĩ my cousin, nĩwe warehe ndawa cia kũrebia, nĩwe warehe betũrũ ya gũcina, nĩwe warehe maguta ma tawa na maũndũ mangĩ ta macio. Mũndũ ũcio nginya agacachwo wega. Ona gũtuĩka nĩ ngĩiguaga nĩ kũhĩtũkagio nginya irio hau na itiĩtĩkĩrĩtio, tondũ ũrabatara o kwĩra mũthigari ũcio, ndũreke onawe ngũgũrĩre ngũkũ ta ĩno mwana araria, ndũke 500 ũreke mwana wakwa akarĩe ngũkũ. Ĩĩ, agakiuga nĩ agakĩrĩe ngũkũ. Tuge ngũkũ ĩyo to ngũkũ, thĩinĩ ĩna indo ingĩ ĩkĩrĩtwo. Na hau ũroiga, ndĩreciria in Kenya, kũringana na ũrĩa kũrĩ, ĩyo nĩ kĩndũ tũngĩta utopia kana nĩ iroto cia mũthenya, tondũ harĩ hĩndĩ thukuru wĩtagwo Kamahoha, mĩaka mĩthirangu, kwarĩ na principal warehetwo thukuru ũcio. Rĩu nĩ mwega mũno mũno, nĩ ũmwe wa arĩa mega mũno mahinda-inĩ maya. No hĩndĩ ĩyo rĩu mĩaka, na nĩ mĩaka mĩthiangu, we nĩ ta mĩaka nĩ tuge 10 kana less, gũkĩrehwo principal ũmwe na ndaikarire. We ahaminire nĩ kũrora irĩtu. In fact, magĩũka mũthenya wa mbere nĩ kũmarora nginya rĩngĩ ta kũu ũraigua, tondũ akĩrĩ na list ya andũ arĩa mangĩkorwo marĩ mĩkorarĩ, kũrĩa mangĩhitha bangi na ndoo, agĩthiĩ agatua nĩ akũrora. Atindĩkwo na ndigwĩciria nĩ aninire tamu ĩmwe, na nĩwaigua nĩ ngĩtini ararora nĩgetha rĩu wona mũrutwo aingĩra agakorwo nĩ mũtheru. Ĩni ona aciari mategũkĩendaga ũguo. Rĩu ũngiuga nĩ atĩa rĩu? Principal atigwo ha? Principal atigwo ha? Atwarwo cukuru ĩngĩ, athiĩ akagia andũ angĩ. Ithuĩ tũtiendaga kũgio. Ithuĩ gũkũ ũrĩa twĩkaga maũndũ, tũtiĩkaga ũguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, mwarimũ mũcio werĩ, rĩu tũraria ũhoro wa night security, tondũ cukuru Wa mbere, nyingĩ ihĩaga ũtukũ. Gate ya mbere ĩkorwo ĩrĩ Ĩĩ, ngĩti ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe na ĩkorwo ĩ secure. Kũndũ kũu nĩ kũirige, gũtirĩ handũ hangĩ arutwo mangĩgera kana mũndũ ũngĩ angĩtonyeria kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Compound ĩyo yothe nĩ secured, na tondũ nĩkuo ciana citũ iraikara rĩ, githĩ tũtiĩrwo tũkĩirige, mwarimũ mũcio? Na nĩ Nĩguo. ngwĩciria cukuru nyingĩ nĩ njirigĩre. Nĩ njirige. Cukuru nyingĩ nĩ njirigĩre wega. Onakorwo access ĩrĩa ĩngĩ njũru mũno ĩgeragio indo ici njũru rĩ, nĩ ya kũgerera staff quarters, tondũ staff quarters gate yao ndĩkoragwo ĩ manned, ĩ tondũ nĩ ari- nĩ acia- nĩ- nĩ- nĩ arimũ, nĩ arimũ na spouses ciao na aruti ao a wĩra. No nĩ ma-accessagĩra hau makahota gũtonya cukuru. Rĩu ũgagĩkora mũndũ nĩ egũgĩtonyera hau atarĩ na uniform na agĩtonye na athiĩ aneane kĩrĩa ekũneanaga. Reke twarie ũhoro wa ũtukũ, mwarimũ mũcio, twarie ũhoro wa cukuru. Nĩ kwagĩrĩire gũkorwo nginya thigari iria irarora irarangĩra cukuru ũtukũ rĩ, tondũ nĩ kũrĩ rĩ, cukuru nyingĩ nĩ irĩ thigari cia ũtukũ. Watchman. Mawatchmen. Mawatchmen macio ma ũtukũ rĩ, no magĩrĩire gũkorwo marĩ andũ mena mangĩhota gũteithia in case ya ũndũ ta ũcio wekĩka, atĩ mũndũ ũcio nĩ oĩ no athiĩ na atue mũrango ũcio, akorwo kuburi cabi itironeka, atue mũrango ũcio ahonokie mĩoyo ya ciana icio. Mũndũ wĩna ka know-how kanini ga safety, ka emergency response. Ĩ, by the way rĩ, thukuru ĩrĩa kaĩ watchman ndũĩ kũrĩ handũ ũngĩigua mwaki na ndũrĩ ũndũ ũngĩka rĩu, we nĩ woe ihiga rĩrĩa inene mũno, noguo gũtirahingũka. Ũtue mũrango ũcio. Ũtue mũrango. You see? Yes. By the way, that is a very important point ya safety. Ya safety. Ĩ tondũ korwo mũrango ũcio nĩ hagĩire mũndũrũme ũtarĩ na itherũ kana ona mũtumia, mahiga merĩ papa aigua mbu ya mbere rĩ, nĩ ũngĩahingũkire. Na rĩu ningĩ ona hĩndĩ ĩyo ũtukũ ũcio ciana citũ itige kũhingĩrwo na nja atĩ nĩgetha itikoime tondũ cioro ikĩrĩ kũu thĩinĩ. Rĩu gwĩkĩra kuburi na nja rĩ, you see, tondũ cukuru ĩno compound nĩ njirigĩre mwarimũ mũcweri, ona mwana ũrĩa ũngiuma kũu angiuma athiĩ oro kũu compound, you see, mahingĩrwo na nja nĩkĩ na kuburi kana na roko na mũndũ akua cabi. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ kwagĩrĩire kũgĩa na fire and emergency drills ta ũrĩa ũkugĩte. Yes, drills. Na nĩkĩo tũiga machairman ma macukuru ma boarding marĩa maratũthikĩrĩria mathiĩ marore kana cukuru ciao nĩ secure nĩ ũndũ wa kaũndũ ta gaka kangĩoneka, tondũ mũgĩkũyũ nĩ akiugĩte kwĩgita ti guoya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ona no twarie ũhoro wa health safety, ĩyo na ũgima mwega wa ciana wa mwĩrĩ. Kũgĩe na cukuru, kũgĩe na nurse korwo kwahoteka, na cukuru nyingĩ nene nĩ irĩ ka dispensary. Tũmaina ailment tũtũ tũnini tũnini rĩ tũgathondekerwo thukuru, tondũ rĩrĩa ciana ciauma cigĩthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa gwathimũra, nĩ ũndũ wa igego na gũturwo nĩ ritho na kũrĩo nĩ mũtwe ũtarathira rĩ, nĩguo macokaga na ndawa cia kũrebia, nĩ gũkorwo ikoragwo ithirĩte igathiĩ kũgĩrwo na njĩra ya tũmĩrimũ tũu tũnini tũnini. Mũndũ ageragĩra General Hospital agathiĩ akauga arorwo magego, agathiĩ akarorwo magego, na mũno marĩagwo nĩ mũtwe, angĩ nĩ kũrĩo nĩ nda, rĩu tũmĩrimũ twa mĩthemba ĩyo na acidity, mathiĩ nja nĩguo mathiaga kũgĩra ndawa cia kũrebia. Na moĩ gũcihitha mwarimũ mũcũe, toguo ndakwĩra, na toguo twĩrwo nĩ principal ũcio atĩ rĩu nginya nĩ marekĩra padi, magatarũra padi, magekĩra ndawa cia kũrebia kũu thĩinĩ, magacoka rĩu mwarimũ oka rĩ, onake mũcacaga rĩ, nĩ arĩkĩmwĩra arute padi arore nĩkĩ gĩ thĩinĩ kana you know, rĩu gũkĩrĩ na ũkora mũru mũno. Ndawa icio ciathira arutwo nĩ merwarithagia nĩgetha moime nja ya thukuru mathiĩ nĩgetha magakĩgĩre indo icio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũcokete kuona nginya ona transport ya ciana, ũkona ihũrĩrĩirio makĩbathi, warora kĩbathi kĩu ma ciana icio ciacuka hau ũkona tarĩ thukuru ng'ima yacuka. Ũkaimagine bathi ĩyo harĩa ĩkũgerete korwo yagĩa mũtino hihi kũngĩthiĩ atĩa. Safety ya ciana citũ nĩ ĩtuĩke priority. Mbia nĩ ituĩke gũtuĩka tarĩ cio iratwatha mũno gũkĩra priority ya ũgima wa ciana citũ. Na handũ haha ũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo drugs rĩ, tondũ nĩ kũrĩ macini ithimaga, ta rĩu Sister Nice nĩ arĩ macini ya gũthima na nĩ atũmagĩrwo andũ aingĩ mũno athime kana mena drugs. Mũndũ ũyũ wa thakame, thakame, ona ti thakame, ũgũthiĩ wathiĩ mata kana kahinda kanini rĩ, in fact ũngĩkenda gũthiĩ Sister Nice nĩ akoragwo na macini ĩyo o tu mata kana kahinda kanini, njuge mathugumo, within a minute nĩ agũkwĩra drugs iria ũhũthagĩra. Ĩĩ, koguo rĩ, arutwo angĩkorwo nĩ magũtũmwo kũu, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩnyitwo nĩ ũhũthĩrĩte rĩ, na nĩ ĩgũkĩonania kĩwango rĩu we nĩ ũkinyĩte level ĩno rĩ, hagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ atĩa? Okay. Na githĩ we ndwagĩrĩirwo nĩ gũkĩamba gũgĩthiĩ wa mũmũ kana ya mbere? Mathiaga rehab, rĩu ciatwaragwo rehab. Ndũĩ rehab rĩ, nĩ ya mũndũ ũtororoketie. No ũngĩkorwo nĩ ta rĩu nĩ ũnyuĩte bangi na ĩho rĩ, nĩ ta kuonania nĩ ũnyuaga rĩ, na bangi rĩ ĩnyuagwo na kĩbiriti nĩguo, koguo we wĩ capable gũcina ndomu, kana ona thigara inyuagwo na kĩbiriti. Rĩu ũngĩgĩthiĩ ũnyitwo wĩna nĩ ũnyuĩte icio rĩ, na ndũkĩrĩ suspect mũnene mũno, mũnene mũno. Rĩu rĩ, nĩ tũtigĩtwo nĩ pastor witũ wa mĩaka mĩingĩ gũkũ Nairobi wĩtagwo Mwathi. Mwathi nĩ mũkũrinũ witũ, bishop wa kanitha wa kũrĩa Bahati, na mũthuri ũcio gwĩtwo Mwathi, andũ aingĩ nĩ moĩ nĩ akoretwo e mũrwaru gwa kahinda, rĩu mũthuri ũcio nĩ ahurũkĩte na nĩ tũgũkĩũmĩrĩria bamĩrĩ yake. Kĩgoci wa Imeri akenete mũno nĩ tabarĩra ya ũmũthĩ. Margaret Chairlady arauga nĩ akena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa twaria na ũhoro wa ciana. Mũgo wa Bidani Ndamu ona Kamau aranetie gũkũ. Thengio mũno Shadira Kabuto, Secretary General wa kanitha itũ wa Bahati, arauga mathiko ma Pastor Mwathi nĩ tũkamenyithio thutha-inĩ. Arahurũkire mũthenya wa ira. Pastor Paul Ngaho e Malindi nĩ aratũigua. Herode wĩtagwo Elder Njoroge akoragwo kũrĩa Engineer Kĩnangobu atũthikĩrĩirie mũno. He pastor wĩtagwo Waigwa akoragwo kũrĩa kanitha wa Idi Igwa Mĩtĩ Parish kũrĩa Boimani, na nĩ akenete mũno nĩ ũndũ wa tabarĩra ya ũmũthĩ, na aranjĩra he kahĩĩ karorire kuma mũthenya wa Jumaa gegwĩtwo Prosper Kariuki na gathomagĩra Igwa Mĩtĩ Primary School. Mũndũ ũngĩkona ahũre riboti borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Wangũi wa Gakuru aratwĩra Ijitoni nĩ maratũigua mũno. Kamau Karoma mũthigari arauga manĩrĩirie mũno. Ekũrĩa Mwendando School, good morning sir. Aha, thengio mũno. Efantas ũyũ rĩ, Efantas akoragwo e mũtungatĩri wa ACK na nĩwe ACC kũrĩa Kikuyu sub county. Na Efantas Nyaga arandirikania atĩrĩrĩ atĩ mũthenya wa Monday gĩtiguo nĩ thigũkũ ya kĩkũ nĩ Madaraka, mũthenya wa Madaraka rĩ, yes. Tũgakorwo harĩa Zabezi Underpass 9 am. We make a process 9 groups of boda boda schools and colleges and secondary schools tuthiĩ nginya Delhi Secondary School, na twathiĩ kũu mwarimũ mũcũe thaa ikũmi na thaa ithano nĩ ngakorwo ngĩarĩria andũ acio kaũndũ kegiĩ mental health ta ndagĩka 15 kana 20 hetwo cia kwarĩria andũ mũthenya wa Madaraka harĩa Delhi Secondary School kwarĩria andũ ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rĩu nũ hetwo nĩ ũcio nĩ nĩ wa Ndaro nĩ niĩ ngakorwo ngĩmarĩria na andũ a boda boda mekũu ta 300 na andũ angĩ a mĩthemba mĩingĩ mũno magakorwo kũu. Nĩ ũndũ ũcio andũ a matũra macio mothe tũgacemania kũu nĩgetha tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mental health, tondũ ũyũ kwanza nĩ mweri wa mental health. Nĩ wega mũno mũno. Andũ arĩa othe me mĩtambo-inĩ na arĩa mwatũma ndũmĩrĩri iria ndathoma na iria itanathoma, mwathani amũrathime na amwĩke wega. Thengio mũno, tabarĩra ya ũmũthĩ nĩ yatũhiũhĩra mũno twĩna mwarimũ mũcũe. No reke njuge Mwaũra wa Upendo nĩ matigĩtwo nĩ tata wao, sister ya mami wao wĩtagwo Julia Wanjikũ wa Kasarani harĩa Elbagon, na makamũhurũkia Wednesday kũrĩa Piave Gata. Na rĩu maũndũ makĩrĩ maingĩ mwarimũ mũcũe. Mũthenya wa rũciũ no ĩkĩigua twĩna harambĩ kũrĩa AHGCC Mwĩhoko kwa Pastor Jeremiah Kinyanjui, na rĩu nĩ wega andũ magagĩthiĩ nĩgetha tũkĩnyitĩrĩre kanitha ũcio nĩgetha makĩhote gũgĩaka garũ ciao, na no tũgagĩthoma kũrĩa AHGCC Kabete nĩkuo tũkamba gũthoma ngĩgĩcoka gũgĩthiĩ na kũu. Arata akwa othe arĩa ndona message nyingĩ mũno nginya Facebook na WhatsApp, rathimwo-inĩ Ngai na mwĩkwo wega. Namba yakwa ya thimũ no ĩrĩa ndĩmũheaga 0112 956 156 0112 956 156. Ngai amũrathime. Nĩ wega mũno. Na mwarimũ Njagoni nĩ aramenyithia atĩ cambĩki ũmwe wĩtagwo Peter Gĩthĩna nĩ erĩgĩte kuma thibitarĩ kũrĩa Kenyatta National Hospital kũrĩa akoretwo, na macambĩki mothe mũthenya wa Jumatatũ nĩ magacemania kũrĩa kwa Peter Gĩthĩna kũrĩa Juja Farm. Inoro, Inoro, mogene mutare. Kamĩtĩ ya NCIC kũrutwo mahĩtia nĩ kwaga magego ma gũkinyũkĩria arĩa matuhũka mĩario ya arũme na makinya. Onjoria mwena wa Eldoret kũria ateti mahunjie thayũ makiuga mawĩra mao nĩ mahotomaga mũno rĩrĩa kwagĩa wagagu. Na mũndũrũme ũmwe gũthaitĩrwo thibitarĩ thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. It is to expose our people of Laikipia kwa mambo ya Ebola which is not there, so inakuja kuwa introduced katika Laikipia County. Nĩ thikũ nyingĩ mũno ihetũkĩte na nĩ very discouraging kũmenya atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ Honorable Hassan Omar ndarĩ aretwo nĩ NCIC ona athondeke statement. Tondũ rĩu makĩanjia kwarĩria ũhoro wa mbara nĩ makaiya kura na mageka atĩ maũndũ macio nĩ maratũma ithuĩ ta andũ a twaneyonera gũkũ Rift Valley tũkaga toro. Ũguo twamahoe tafadhali magerie kwaria na njĩra ya gũcokanĩrĩria andũ. Tekandi mo makumono ni tondu ni tiribo ya keri nyamu isuguka riu korwo no gukibuteke ngi moke magirindo ciao no bakore mbeca. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Itanya rĩa gwaka gĩceceni gũkũ bũrũri-inĩ rĩa kũiga keheri raiya a bũrũri wa Amerika arĩa manyitĩkana na mũrimũ wa Ebola rĩthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani mũnene. Atongoria a mĩahũ yothe kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu nĩ manyitanĩire na mũingĩ na kũregana na itanya rĩa gwaka gĩceceni gĩkĩ kambĩ-inĩ ya mbirarũ mwena wa Nanyuki. Maugĩte nĩ ũndũ wĩna kĩriga kuona mabũrũri mangĩ makĩhinga mĩhaka yao nĩguo mũrimũ ũyũ ndũkaingĩre. Ĩndĩ bũrũri wa Kenya ũroneka kwamũkĩra arwaru aya na kũiga mũingĩ ũgwati-inĩ. Marĩtie rĩrĩ igoti inene gũkũ Nairobi rĩrambire kũrũgamia kwa ihinda itanya rĩa gwaka gĩceceni o gĩothe kĩa mũhĩrĩga ũyũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũrahandirwo nĩ gĩkundi gĩa Katiba Institute. Gĩthui wa Wairimu mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Laikipia no ararũmanĩrĩra na ici. Rĩrĩ kũrerĩkana bũrũri wa Kenya nĩ wĩtĩkĩrĩte gwakwo gwa ceceni ya kũrigita arwaru a Ebola a bũrũri wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ. Mũingĩ wa Nanyuki kũrĩa ceceni ĩno ĩbangĩirwo gwakwo ũrokire kuonania matũkũya mao ũkĩregana na itua rĩrĩ. Tumeona ndege ambayo kubwa ni ya Amerika imekuja hapa juu na imekuja hapa. Ni vizuri watu waelewe ya kwamba wale watu wanafanya huko Laikipia Airbase tunaishi na wao hapa. Na Ebola madaktari wanasema ni ugonjwa ambao haujapata tiba mpaka sasa. Na kama mnataka kuua sisi na hii ugonjwa wa Ebola, mtuue na vitu zingine, lakini si ugonjwa. Mmetupeleka kona, mmetuvinyilia, sasa mnatuletea ugonjwa. Haki ya Mungu, jaribuni, mtaona moto. Sisi tumekataa. Itua rĩrĩ no rĩmenereirio nĩ Gavana Joshua Irũngũ akiuga ndagwĩtĩkĩra mũingĩ wa Laikipia ũigwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ Ebola. Hatutaki quarantine hiyo imependekezwa ati itaanzishwa katika Laikipia County kwa sababu hiyo ni kutahadisha, it is to expose our people of Laikipia kwa mambo ya Ebola which is not there, so inakuja kuwa introduced katika Laikipia County. Ihinda-inĩ o rĩu ambunge wa Shira Karani wa Laikipia ithũĩro, Mwangi Kĩũnjũri wa Laikipia irathĩro, Sarah Korere wa Laikipia ya rũgongo na mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri nĩ marutĩte ndũmĩrĩri ya hamwe ya kũregana na itua rĩrĩ, makiuga thirikari nĩ ĩbataire kũgitĩra mũingĩ na njĩra ciothe. Kũrehe andũ gatagatĩ wa bũrũri harĩa gũtarĩ andũ arwaru kũu nĩ kuonania nĩ thirikari ĩtarĩ na ũigĩrĩrĩki na ndĩrĩ na ũhoro wa kũmenyerera andũ ao. Ũregani wa waki ũyũ ũkĩhũrwo njeki nĩ atongoria ngũrani ta mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua ũrĩa ũrĩtie thirikari kwaga gũtua matua maraiga mĩtũrĩre ya mũkenya ũgwati-inĩ. Ruto gwĩciria atĩ no marie na Amerika matũretere mũrimũ o rĩrĩa tũtarabota kũndirwo na mĩrimũ ĩrĩa twĩnayo na homa ĩroraga mũndũ ĩratuĩka pneumonia ĩkoraga mũndũ ũngĩkorwo tũtirebota tũrareterwo mũrimũ ũroraga andũ a gwĩka atĩ rũu nĩ rũthũro kũrĩ andũ a Kenya. Gĩthui wa Wairimu, Laikipia. Tũgũkĩra ingĩ rĩu na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA Hassan Omar no athiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩrio eyeherie gĩturwa-inĩ kĩu nĩ kũrũmĩrĩra mĩario erĩga kwaria ĩgĩtaũrwo ĩrĩ ya kũnyararithia na kũmenithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ Hassan Omar anatungata ta mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ rĩu akĩoneka kuna ihoto iria ahũranagĩra. Mwandĩki Sam Njuguna no ũratarĩria. Na baada ya kumaliza tu term ya William Ruto, tutajipanga tutaenda mbele namna gani, lakini wale vikaragosi wa mahayati waliopita na watoto wao waliotudhulumu, kwa Waislamu waliopotea na watoto waliouliwa kiholela, nyinyi si wa kwenda State House. Wewe na wengine waliokuwa na wewe ni wa kwenda kule shimo la tewa. Mĩario ĩno ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA Hassan Omar nĩyo ĩcũngĩrĩirie atũngio mbũkĩrĩra nĩ mũingĩ oro hamwe na atongoria a ikĩro itiganĩte kuona akoretwo akĩagĩra kĩene ihoto cia mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Mĩario ĩrĩa kũringana nake augĩte nĩ ya gũkũmithia wagarari wa ihoto cia kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Badala ya kutwita sisi wavuvi, wakatwita wavivu, wakasema sisi ni watu wa kuongojea nazi kuanguka. Ĩndĩ mĩario yake nĩ ĩgegetie aingĩ kuona Omar rungu rwa thirikari hĩtũku anatungata ta abithaa wa gũtetera ihoto cia mũingĩ kũrĩa atetagĩra igũrũ rĩgiĩ ũrũmwe wa ndũrĩrĩ ciothe. Mwerekera wake wa nahau kabere gũtetera ihoto cia mũingĩ rĩu akĩonekana kũnyararithia na nĩ thutha wa gũkorwo arĩ na mahinya ma kĩama kĩrĩa kĩrathana. Na maneno ya SG wangu ambaye amenena juzi kukaa ni kama anatu profile sisi wa Kikuyu, na unajua akiongea hivyo, unajua inakaa ni kama chama yetu iko na intolerance ama ina profile wa Kikuyu, na hiyo sio ukweli. Nĩ mĩario ĩkoretwo ĩkĩnyũrũrio na njĩra nene, ambunge kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri makĩmũthing'ĩrĩria ona akorwo agĩtiga wĩra ta mwandĩki wa kĩama gĩkĩ. Ũguo nĩ tũkwenda kwĩra mũndũ wothe ahetwo position thirikari-inĩ kana siasa-inĩ, akorwo e opposition kana akorwo e thirikari-inĩ, mĩario yake nĩ acunge warũgama mbere ya andũ, aria mĩario ya gũcokanĩrĩria andũ, tiga kwaria mĩario ya kũgayania andũ, makĩria kũmagayania na mĩsingi kana mĩthingi ya ndũrĩrĩ. Nĩ mĩario ĩrĩa ona atongoria a makanitha gũkũ bũrũri-inĩ mamĩkũmithĩtie na njĩra nene, makiuga yaya kũrehe muku na rũmena gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ, makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire ithurano-inĩ. Kae gũcũngĩrĩra kũhũrithania ndũrĩrĩ citũ kana gũkĩrĩra rũrĩrĩ rũmwe. Mbara icio ticio mwananchi wa kawaida okĩrire tene agĩthiĩ gũikia kura yake. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nayo kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguithanio NCIC nĩ mũrĩkĩtwo ĩkĩrutwo mahĩtia nĩ kwaga gũtacũkĩria ateti makinya thengia gũkorwo magĩtuhũka mĩario ya gũtambia rũmena rwa kĩndũrĩrĩ. Arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro maugĩte kamĩtĩ ĩno nĩ yagĩte gũkinyanĩria wĩra ũrĩa yathĩrĩirwo gĩgatiba, amwe makĩenda ĩthukĩrwo mahinya makĩria. Wainĩna wa Kamũkwa nake agĩtarĩria. Tireka ũrĩa magĩrĩirwo meka tondũ nĩ thikũ nyingĩ mũno ihetũkĩte, na nĩ very discouraging kũmenya atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ Honorable Hassan Omar ndarĩ aretwo nĩ NCIC ona athondeke statement. Na ũũ nĩguo tũkwenda kwĩra NCIC ũmũthĩ ũyũ atĩ tũngĩrega kũhoria mwaki mũũru tũrona, mĩaki ĩngĩ mĩingĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩakana. Nĩmo makoretwo arĩ mateta ma ngwatanĩro cia gũtetera ihoto bũrũri-inĩ, makiuga ona thengia wa kamĩtĩ ya NCIC gũthiĩ na mbere na kũruta mũkana kũrĩ atongoria arĩa mararia ciugo cia rũmena na iria ingĩcũngĩrĩra ngũĩ ona kana mũgayũkano wa gĩgabira na kwambĩka ũthuthuria. Kamĩtĩ ĩyo ndĩigana gũkinyanĩria ngathĩ ciothe cia kĩwatho gũtigĩrĩra atongoria acio nĩ moerwo makinya mahiũ nĩ ũndũ wa ciugo ciao. Ha marĩtwa njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩcu, na twarora ũguo tũrĩ ta Kenya tũtiganĩrĩte kana tũtiraiganĩra na ũrĩa kamĩtĩ ĩno ya NCIC ĩraruta wĩra, tondũ makoretwo tuo makĩaria no tũtirona mũndũ andũ matacũkĩirio makinya. They are just barking but they are not biting. So kĩrĩa tũngĩhoya nĩ atĩrĩrĩ, kamĩtĩ ĩno ya NCIC tũrorete mwaka wa 2027 tũrenda kuona makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho magĩtacũkĩrio ateti, magĩtacũkĩrio a Kenya. Ndũmĩrĩri-inĩ yake hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa makamishna erũ a kamĩtĩ ĩyo mweri ũyũ, mũikarĩri gĩtĩ wa NCIC Kepha Nyamweya endekithirie bata wa komisheni ĩyo kũhotithio makĩria na njĩra ya kwararamĩrio mĩhaka ya kĩwatho. To effectively achieve its mandate, I appeal to Parliament to fast-track the enactment of the NCIC Act 2026 and align it with the Constitution. Ĩndĩ kũringana na wakiri Dennis Maina, mahinya ma kĩwatho na marĩa kamĩtĩ ĩyo ĩhetwo ndĩkoretwo ĩkĩmahũthĩra kũigana, ũndũ ũngĩonania bata wa NCIC kũheo hinya makĩria wa kĩwatho. No ũrĩa tũkoretwo tũkĩona magĩka nĩ kwambia kuga bũrũri ũyũ ti ta wĩna watho mũiganu wa kũmetĩkĩria kũruta wĩra, na Gĩkũyũ kiugaga mũremwo nĩ ndũgo egwatagia njaũ tendera. Andũ aya nĩ maroneka nĩ ta mararemwo nĩ wĩra wao, nĩ maremetwo nĩ wĩra wao, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmamũrĩkaga na njĩra nene mũno nĩgetha honge ta ici iria ciĩna ũigĩrĩrĩki mũnene igũrũ rĩa maũndũ maya, okorwo nĩ makĩremetwo wĩra, ũkarũmĩrĩra makinya marĩa meho ma kĩwatho nĩgetha makĩeherio kũrehwo andũ mekũhota kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ nĩ hamũciĩ gũtugino tana Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na wateti no mathiĩte na mbere na gũthingatwo kunĩra tũnua twa ũithĩgĩ na metheme na mĩario ĩngĩrehe njatũkano gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtana rĩa ahũri biacara kaũntĩ-inĩ ya Uasin Gishu arĩa maugĩte mahahũrĩtwo nĩ ĩmwe ya mĩario ĩrĩa yarĩtio nĩ atongoria nene na ĩrĩa marauga ĩngĩrikia bũrũri hatĩka-inĩ nene ta ĩrĩa manekora. Rĩu marakĩenda ona mũtongoria wa bũrũri William Ruto atige kũhingĩra ndeto ĩno maitho, kuona ona kũrĩ na atongoria megiritanagia nake manĩrĩire njama ya gũgathoga kura kĩng'ang'a-inĩ matarĩ mũria. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ ahũri biacara amwe mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaũntĩ-inĩ ya Uasin Gishu, arĩa marauga atĩ nĩ ũndũ wa kũmakania mũno kuona atongoria amwe magĩtuhũka mĩario ya ũcogeri ĩrĩa marauga no ĩtwarĩre bũrũri ũyũ handũ horu, na ũguo makoria atĩ ti metheme kũruta mĩario ta ĩyo. Tafadhali twamehoya ta ithuĩ aikari a Eldoret nĩ tweyoneirwo ũrĩa gwathire mĩaka ĩrĩa ya 2007, ti ũndũ tũngĩrwo na ngere ĩyo tũngĩigua makĩanjia kwaria nĩ tũrakoma twĩna hahũ mũno. Kĩrĩa tũngĩmahoya magerie kwaria mĩario ya gũthondeka bũrũri, kũiguithania bũrũri, tondũ ironda iria twarĩ nacio 2007 amwe aitũ nginya ũmũthĩ matirĩ mahonia. Tondũ rĩu makĩanjia kwarĩria ũhoro wa mbara, nĩ makaiya kura, nĩ mageka atĩa, maũndũ macio nĩ maratũma ithuĩ ta andũ arĩa twaneyonera gũkũ Rift Valley tũkaga toro. Ũguo twamahoya tafadhali magerie kwaria na njĩra ya gũcokanĩrĩria andũ. Nĩ tũraigua tũmakĩte mũno nĩ tondũ wa mĩario ĩrathiĩ na mbere kumana na atongoria mehokeirwo kũiga thayũ, no nĩ maratuhũka mĩario mĩũru, mĩario ya kũrehe rũmena, nĩ mĩario mĩregenyũku, nĩ tondũ nĩ ũkũigua mũtongoria arũgama kĩng'ang'a-inĩ akaria mĩario mĩũru ĩgiĩ rũrĩrĩ rũrũ kana rũrĩa rũngĩ, na ũcio nĩguo twĩtaga uchochezi. Na nĩ tũraririkana na hau kabere maũndũ manoneka mena magigi thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na tũtingĩenda ũndũ wa gwĩcokera hĩndĩ ĩngĩ. Kitu tu tungetaka kuomba wanasiasa wetu ni tukubali tuhubiri amani, tufanye siasa iliyo na amani. Ningĩ nĩ maroria President William Ruto ndagakirĩrĩra mĩario ta ĩyo ĩrathiĩ na mbere kwario, na handũ hake akanie ateti acio gũthiĩ na mbere gũtuhũka mĩario ĩrĩa ĩngĩtwarĩrĩra kũgayũkana kwa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo thayũ ũthiĩ na mbere kũgacĩra. Mũtongoria wa bũrũri nĩ ekwendwo nake tuĩke mũndũ ũrarora akona atĩrĩrĩ, mĩario ĩno ĩrario nĩ mũndũ ũyũ nĩ ĩramũthũkĩrio na ũtongoria wake, nĩ ekwendwo amakanie arĩa arona me mwena wake mararia mĩario mĩũru, tondũ gũtikwendwo gũtuĩke mũndũ ũrĩa wĩ mwena ũyũ ũngĩ aria mĩario nĩguo nĩ mũũru ũcio, no ũrĩa wĩ mwena wa mũtongoria wa bũrũri arĩa mĩario mĩũru aratuĩka wa gũkirĩrwo. Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Inooro rũcinĩ. Mũndũrũme wa mĩaka 45 arathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ arĩ hatĩka-inĩ thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo hwaĩ itũũra-inĩ rĩa Kagondo, Kĩrĩmara, gĩcigo-inĩ kĩa Mwea, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Fredrick Warũi aratharĩkĩirwo mathaa-inĩ ma thaa 4 cia ũtukũ hakuhĩ na gwake mũciĩ, na andũ a itũũra nĩo maretĩkire mbu yake na kũmũhanyũkia thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ mbere ya gũcoka gũthamirio thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya. Na rĩu augĩte mũingĩ ugĩte ũraikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ nguo ici iria cikoretwo ikĩmatharĩkĩra mwena ũcio, ta ũrĩa Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Oyaru mwanda maramuma gukite thibitari Kimbimbi kwa gicogu kwa thinegu na negu iu kwambatite na karũĩ gagetagwa mũrũri rũĩ yumĩte bara ngomano ngomano yao na nyamindi ngetha thaa 4. Nĩ mũingĩ wa itũũra rĩa Kangondo na matũũra marĩa marigicĩirie thĩinĩ wa location ĩno ya Kĩrĩmara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, na marĩa marakorirwo magĩkinya thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ mathaa-inĩ ma thaa 5 cia ũtukũ thutha wa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 45 ũrĩa ũĩkaine ta Fredrick Warũi gũkorwo agĩtharĩkĩrwo nĩ nguo rĩrĩa akorirwo akĩingĩra gwake mũciĩ, kũrĩa aracokire arorwo na ambulance na gũcoka gũtwarwo thĩinĩ wa thibitarĩ nene ya Kĩrũgũya kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ arathiĩ na mbere na kũrigitwo. Marĩtwa nĩo njĩtagwo Njeru wa Magondu. Wearu mwanda na nĩ mũrũme mũno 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 na nĩ agĩtwarwo thibitarĩ. Mbere nyaguthie we nĩ mũrata wakwa gĩtĩ kĩa mbere mũno etagwo Frendi arũmĩtwo nda mara mothe makuma na ngiuga kĩaba kĩingĩ mũno. Tika ndĩ mũmaku mũno niĩ tondũ nĩ tiribũ ya kerĩ nyamũ icu gũka rĩ, tiribũ ya mbere nĩ ciokire ona twabĩnganĩra nacio ugithia andũ ona morĩre kuoyu ũguo barĩ nĩ ta mbera-inĩ yacio. Mũingĩ wa wandi ĩno ya Mũrindũko, wandi ya Thivo vamwe na wandi ya Tevere nĩ ũcakaĩte na njĩra nene kuongerereka kwa nguo nĩ irakorwo ikĩonekana mathaa-inĩ ma ũtukũ kana rĩngĩ mathaa-inĩ ma kĩroko. Ũyũ nĩ ũmwe witũ nĩ brother. Rĩu ũyũ tondũ nĩ ũndũ wa toguo na mũndũ ũcio arũmwa arabu ciana nĩ irathiĩ thukuru ona rĩu ikĩthiaga thukuru ta kĩroko tene thaa 10 nĩ bau atĩ na cingire rũithi 6 atikorwo ikinyĩte rĩu katata kau ka ũtukũ ĩ nĩwona karona kathĩna we. Gũtharĩkĩrwo gwa Fredrick Warũi wa mĩaka 45 gũkĩte o rĩrĩ mũndũrũme ũngĩ wa mĩaka 43 ũrĩa ũĩkaine ta Peter Kariuki arathiĩ na mbere na kũrigitwo thĩinĩ wa thibitarĩ ya mũndũ kĩũmbe thĩinĩ wa taũni ya Ngurubani, gũkũ mũingĩ ũrorokĩte thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ya Kĩmbĩmbĩ ũkĩinũka ũrĩ na guoya mũnene thutha wa Warũi gũtwarwo thibitarĩ ya Kĩrũgũya. Tũkũthio njĩra ũyũ tondũ gũtingĩ thirikari ĩtũthondekere no ĩyo rĩu korwo no gũkĩboteke ngĩ moke magĩrie indo ciao ĩ no makorwo mbeca kembe imũrĩ kuo rĩu irũga ingĩkorwo ĩĩ nĩ tondũ rĩu nĩ ithuĩ tũkĩnatia mũno tũkĩinũka ũguo tũngĩcemania nacio tũngĩka atĩa. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ ona cihanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndoigatũre nawe wa mwene arĩ bata gaceri Ningĩũrĩte ciakwa itiũrĩte Ningĩũrĩte ciakwa itiũrĩte Nimeapa sitakuacha, nimeapa sitakuacha. Yes, good morning. Rĩu nĩ ithaa rĩrĩa tũkoragwo na gakogoyo onokorwo nĩ ka ndagĩka nini. Good morning. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũrakorwo ũkĩenda nĩ kũnyandĩkĩra ũngĩgera kawaru ũgere 0722200720 na hau ũkũingĩra na njĩra ya kana hau ũkũingĩra na mũtaratara wa WhatsApp. Ningĩ ũngĩnyandĩkĩra kũgerera 22989 nĩ ngũkorwo ngĩruona nĩgetha kuma hau rĩu tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Rũrũ nĩ rwa Joseph Kariuki. Rwĩmbo rũu nĩ rũrenda gũkorwo rũgĩtukana nĩ thaa 3 na ndagĩka 22 nĩho ndĩrenda rĩu gũkorwo ũkĩnjĩra nĩ rũrĩkũ rwĩmbo ũiguaga ithaa rĩrĩ, na reke tũkorwo tũgĩtia iria ciana harĩa kabere, iria ciarĩ ciana harĩa kabere. Nĩ harĩ mũndũ twĩrĩgĩte gũkorwo nake na nĩ mbeũ njĩthĩ, ngĩona nĩ aciendete mũno icio ciana hau kabere, na nĩ ta kuonania atĩ gũtirĩ mũndũ ũtaiguaga rĩngĩ hihi harĩ karwĩmbo angĩenda. 22989 nĩyo namba ĩrĩa ũkũnyandĩkĩra, na wanyandĩkĩra ngorwo ngĩrũigĩrĩra. Thaa 3 na ndagĩka 23 nĩ rũrũ ndĩrenda rũkorwo rũgĩthaka kĩo nĩ ũrĩa ũranyamarĩka, nĩ rwa Joseph Kariuki wa Kĩarũtara. Wona ngorwo rũtigũkorwo ndaigua ta rwĩna kabanja kanini, nĩ rwa Joseph Kariuki wa Kĩarũtara. Kĩo nĩ ũrĩa ũranyamarĩka, nĩruo ndĩrona, nĩruo ndĩrenda ũngĩigua rũrũ hanini nĩgetha tuone nĩ rũrĩkũ rũkũingĩrana. Good. Maũndũ nĩ ma Ngai ona ithuĩ tũrĩ a Ngai tũrĩ ciũmbe ciake. Ũkĩndiga woigire ngũtũrĩra thĩna ũgĩkĩriganĩrwo ũtarĩ nĩ mũigĩre. Wanyenjeire rĩriku Ngai agĩthikathika wendaga ngwĩra iga ngĩgwĩra thibũnji ũkĩnyunithia ngũĩ nyama itarĩ nyoneku na rĩrĩa cionekire ndwanjĩrire kwaheri. Kĩone kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga. Kĩone kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga. Ndagũturĩirie ndu mwendwa ta wĩ mwathani ndagũthuthĩra ndari ta mwana wa itumbĩ ndatũraga ndĩraga ngĩrwara na ngĩhona tondũ wendi wa Ngai ti wa mũndũ wa thĩ. Wanjambirie kwanyu ngĩnunga ta mborera wĩraga ndikona kairĩtu gakũhikia Kariũki wa Wairimũ-ĩ, ona ndĩkĩrĩ njong'i ndingĩaga mũnyendi-ĩ gĩcagi-inĩ kĩnene. Kĩone-ĩ, kĩone-ĩ, ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩhĩro wa ngoro-ĩ, o ũrĩa ũtakinyaga. Kĩone-ĩ, kĩone-ĩ, ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩhĩro wa ngoro-ĩ, o ũrĩa ũtakinyaga. Acio magĩkwĩrire-ĩ, ũndige mũhanane, ngũyuma gĩtheka-ĩ, makonora gĩturi. Matingĩgũkua tha-ĩ, ciana igĩkũrĩrĩra, tondũ gũtirĩ wĩtemaga-ĩ, agĩtemera ũngĩ. Ndatũraga kwanyu-ĩ, ũtukũ na mũthenya, ngĩgeria twarĩrĩrie-ĩ, ũkiuga karothũa, ũkiuga wendo witũ-ĩ, ũrĩo nĩmemenye, thoguo agĩtathuri-ĩ, tũgĩtigithũkanio. Kĩone-ĩ, kĩone-ĩ, ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩhĩro wa ngoro-ĩ, o ũrĩa ũtakinyaga. Kĩone-ĩ, kĩone-ĩ, ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩhĩro wa ngoro-ĩ, o ũrĩa ũtakinyaga. Kĩone-ĩ, kĩone-ĩ, ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩhĩro wa ngoro-ĩ, o ũrĩa ũtakinyaga. Kĩone-ĩ, kĩone-ĩ, ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩhĩro wa ngoro-ĩ, o ũrĩa ũtakinyaga. Oi kĩone-ĩ, kĩone-ĩ, ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩhĩro wa ngoro-ĩ, o ũrĩa ũtakinyaga. Rũu nĩ rwĩmbo rwega mũno mũno rwĩtagwo kĩone ũrĩa ũranyamarĩka rũinĩtwo nĩ Joseph Kariũki wa Kĩarũtara. Imeni school fees yanginyĩra ta kĩgeranio gĩa kũhithũkĩrwo o rĩmwe. Na githĩ ndũugĩte nĩ wĩbangĩte tamu ĩno? Nĩ ndĩrabangĩte no naguo mũtũrĩre ũreka software update ũtekũnjũria. Haiya, rĩu wĩna savings kana no mĩario? Savings irĩkũ? Mbeca icio cionire weekend yakinya cikĩmenya nĩ hĩndĩ ya emergency. Ai, iria waugire nĩ ũkwambĩrĩria kuonjorithia. Ndarĩ nyonjorithie kwa money market no ngĩgĩa na macakaya. Na mweri mũhetũku waugire warĩ mũrwaru. Insurance nĩ yagũteithirie kana? Kũũ na nĩ niĩ nderĩhĩire nginya ũrĩa warĩ pharmacy nĩ anjũĩ na rĩtwa. Koguo hatirĩ mũthithũ, hatirĩ ũigithia na hatirĩ insurance. Atirĩrĩ, mũtũrĩre nĩ kwĩbanga kana ũbangwo. Na rĩu ngwĩka atĩa? Nĩ ihinda rĩa gũkinyanĩria mũbangĩre mwega wa mbeca. Iga mũthithũ, onjorithia na wĩgĩre na mwĩgitio na Old Mutual. Cerera oldmutual.co.ke kana wandĩke SMS na kiugo science kũrĩ 22801. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bees sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Yes, thaa igĩrĩ na ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na inyanya, thaa ithatũ ti thaa igĩrĩ, thaa ithatũ ndagĩka nĩ mĩrongo ĩrĩ na inyanya. Twambe tũigue tabarĩra ĩ haha kuma kũrĩ bengi ya Equity. Kuma hau no tũgũgĩthiĩ tũtwaranĩte. Ĩno nĩ tabarĩra ya Pepea ũkĩreherwo nĩ Equity Bank. Amũkĩra ngeithi na tũkũnyite ũgeni tabarĩra-inĩ ya Pepea. Nĩ tabarĩra ĩgũthomithagia na ĩgakũhe ũtheri wa gũkinyanĩria iroto ciaku ciĩgiĩ mbeca na mangĩ maingĩ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari. Na niĩ ngetwo Mũthoni wa Ngũnjiri, tũkiuga karibu sana. Tabarĩra ya ũmũthĩ nĩ ya mwanya na ĩrahutia maica ma mamirioni ma atumia guothe bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo tũramũrĩka rũgendo rwa gũkũra gwa biacara, mathĩna marĩa matũnganaga namo, ũndũ ũmwe na ũrĩa mĩrango ya ũtorania ĩngĩhingũka. Ĩngĩkũigĩire kĩ? Tũrauga kĩhonia kĩa mathĩna maku ma kĩmbeca nĩ Fanikisha kuma bengi ya Equity. Fanikisha ĩrongoreirio kwambararia atumia kĩũtonga na njĩra ya kũmahe mweke, mbeca na mataro ma kwambĩrĩria biacara. Mohoro-inĩ ma Equity tũkũmũrĩka ciĩgiĩ wonjoria na ũteithio wa ũtonga wa maĩ-inĩ. Ũrathikĩrĩria tabarĩra ya Pepea ũkĩreherwo nĩ Equity. Tũma mawoni maku kũhĩtũkĩra hashtag Pepea Radio Show. Benjamin nĩ ũhoro wa ma atĩ atumia aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩo gĩtugĩ kĩa bata kũrĩ bamĩrĩ ciao ũndũ ũmwe na mũingĩ. Maramataga biacara, makarera bamĩrĩ na makanyita itemi nene ũtonga-inĩ wa bũrũri. Ĩndĩ kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ manyitagĩrĩrwo wega na ũteithio wa gũkũria biacara ciao? Fanikisha nĩyo kĩhonia. Amu ĩthondeketwo nĩ Equity nĩ ũndũ wa atumia, ĩkuruhanĩtie motungata ma kĩmbeca, mathomo ma biacara, rũrenda rwa ũnyitithania nĩ tũngiuga na kĩngeno networks, ũndũ ũmwe na mwĩgitio wa ũgima wa mwĩrĩ. Maya mothe nĩ kũhotithia mũtumia gũkũra kuma gĩkĩro-inĩ kĩmwe gũthiĩ kĩrĩa kĩngĩ. Na nĩ ũndũ wa gũtaũkĩrwo makĩria, tabarĩra ya Pepea nĩ yaranĩirie na Masewadia, mũtaramu kuma bengi ya Equity, agĩtũmenyithia ũrĩa Fanikisha ĩrateithĩrĩria mũtũrĩre wa atumia guothe bũrũri-inĩ. Ĩĩ, na Jathan Kamau nĩwe ũraranĩria nake. Karibu mũno Jathan. Rĩu reke tũnyitanĩre na Mercy Wadia, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity rũhonge rwa Tom Mboya. Fanikisha nĩ mũtaratara wa Equity Bank wa kũhũra njeki atumia ikĩro-inĩ ciothe cia biacara. Equity Bank nĩ mamenyete atĩ atumia nĩ itugĩ nene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na makĩria thĩinĩ wa uchumi, tondũ nĩ makoragwo makĩtheremia biacara ciao, makahota kũhũra njeki mĩciĩ yao, itũra rĩao ona bũrũri mũgima. Equity Bank mena mũtaratara ũyũ wa Fanikisha wa kũteithia atumia ikĩro-inĩ ciothe cia biacara. Ũrokorwo nĩ saruni wĩnayo handũ, thoko, ũkĩendia marĩ marĩ yaku, kana hihi wĩ mama mboga, wĩ thĩinĩ wa ũrĩmi wa biacara, wĩ thĩinĩ wa wĩra ũngĩ wothe wa biacara. Maũtungata maitũ thĩinĩ wa bengi nĩ kũ make sure atĩ atumia matinakwama kĩbiacara thĩinĩ wa Equity Bank. Tũrarũmbũiya atumia ikĩro-inĩ ciothe. Fanikisha nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia atumia thĩinĩ wa honge itiganĩte. Ũkoretwo ũkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩkũ? Twĩna ikĩro inya iria tũraruta wĩra na atumia nayo. Kwĩna Fanikisha Shaba. Fanikisha Shaba ũrahũra njeki atumia arĩa mahingũrĩte biacara thĩ wa mĩeri 12. Mũtumia ũyũ akorwo akĩhũrithania mbeca gĩkĩro kĩa less than 10 million. Tũkũmũhe mbeca cia loni kũringana na ũrĩa ũrahũrithania mbeca thĩinĩ wa biacara yaku. Haha ona tũtigũkorwo tũgĩgwĩtia security nene kũringana na harĩa ũrĩ thĩinĩ wa biacara yaku. Tũgacoka tũgathiĩ ndaraca ĩyo ĩngĩ ya Fanikisha Dhahabu. Haha nĩ atumia arĩa marutĩte wĩra na nĩ marahũrithania mbeca igũrũ rĩa mirioni 50 o mwaka. Haha nĩ tũgũkũhe rũni up to mirioni 10 nĩgetha ũhote kũhũra njeki biacara yaku. Ũrokorwo hihi nĩ indo wetereire kuma mũrĩmo nĩ cikinyire na ndũrĩ na mbeca cia kũrĩha tax, ũgoka tũgakũhe mbeca icio ũkahota gũthiĩ na mbere na biacara yaku. Kana wĩ mũrĩmi na nĩ ũkinyire nĩ ihinda rĩa kũhanda na nĩ ũrona nĩ ũkwenda kũhũrwo njeki na kũgũra fertilizer, kana hihi wĩ cukuru na nĩ ũrenda kũgũra ngari ya gũkua ciana kũmahe transport, haha nĩ ũkũingĩrĩra hau angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Fanikisha Dhahabu. Mũbango wa gatatũ nĩ Fanikisha Almasi. Aya nĩ atumia arĩa me biacara irahũrithania kuma mirioni 50 nginya mirioni 800. Haha naho woka thĩinĩ wa bengi nĩ tũgũkũhũra njeki na loni nginya kĩwango kĩa mirioni 200. Na mũico harĩ na Fanikisha Platini. Haha nĩ ũkuona nĩ atumia arĩa makoretwo biacara-inĩ kwa ihinda rĩnene, kwa ũguo mena kũhũrithania biacara o mwaka magakinyia mirioni 800. Na haha woka thĩinĩ wa bengi tũrĩ na marũni, na marũni maya nĩ tũgũkũhe o nginya o kĩwango kĩa mirioni 200. Koguo atumia othe me biacara-inĩ kũringana na ũguo ndaria, tũtirathutũkania. Kana biacara yaku nĩ hĩndĩ wambĩrĩria na nĩ biacara nini na nĩ ũrenda kũhũrwo njeki ũkinye ndaraca ĩyo ĩngĩ, kana ũkoretwo biacara-inĩ na nĩ ũraigua atĩ no ũhote gũthiĩ the next level, o harĩa ũrĩ Equity nĩ tũkũrutithania wĩra nawe na nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkinya the next stage. Nĩkĩ ũngiuga Fanikisha nĩ wa bata mũno ũkĩringithania mĩbango ĩngĩ kuma kwĩ honge ingĩ cia kũheana ngombo kana mbeca? Nĩ ngwenda ũmenye ũndũ ũmwe. Fanikisha nĩ ũnyitanĩri ũrathiĩ beyond ĩ kana Ũkamenya ũkarikĩra gũkĩra o gũkũhe mbeca. Nĩgetha tũkorwo tũgĩkũhũra njeki wega rĩ, tũrĩ na maũndũ mangĩ tuongereire. Ngũgweta maũndũ mana. Wa mbere nĩ ũhoro wa gũkũhe solutions cia biacara yaku. Harĩ na rũni na security iria tũragwĩtia nĩ very flexible, na nginya harĩ kĩwango tũngĩkũhe mbeca ũtarĩ na security. Nĩ tũracoka tũgakũhe mĩtaratara yaku ya kũrogota mbeca. Ũrokorwo customer mwĩnake haha, kana hihi ũratũmĩra customer indo mataũni matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri, tũgakũhe mũbango ũretwo wa Pay with Equity, atĩ mũndũ o harĩa ũrĩ no ahote gũgũtũmĩra mbeca nawe ũkorwo wa kũmũtũmĩra hihi mũrigo kana kũmũhe solution ĩrĩa ĩngĩ arenda thĩinĩ wa biacara yaku. Icio nĩcio tũcibangĩte harĩ ũndũ wĩtagwo financial solutions. Pepea, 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 pepea. We Benjamin ndwakĩigua wega atĩ Fanikisha to ũtungata wa kĩmbeca o ũguo tu, ĩndĩ ũratwarana na mũtumia haha kwa haha kuma biacara nini kinyagia biacara nene. Tũraria ũhoro wa ikĩro kwambia ngathĩ ya rũthuku, gĩthweri kiugaga shaba, thahabu, diamond na platinum, harĩa mũtumia araheo ũtungata ũraringana na gĩkĩro kĩa biacara yake na mweke wa gũkũra makĩria. Ũngĩenda kũmenya makĩria igũrũ wa Fanikisha, andĩka kiugo Fanikisha ũrũmanĩrĩrie na ibatara rĩaku na rũhonge rwaku ũtũme kũrĩ namba ĩno 24990. Ũrathikĩrĩria tabarĩra ya Pepea na Equity Bank. Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Pepea, kwambĩrĩria na kũramata biacara kũrabatarania wĩheani na wĩrutĩri, ũndũ ũmwe na gũtaũkwo nĩ biacara yaku wega. Atumia aingĩ nĩ maingĩraga biacara-inĩ na ti rĩmwe mũthoni, ĩndĩ nĩ matũnganaga na mathĩna matiganĩte, na mathĩna maya rĩmwe nĩ macangagĩra biacara kwagaga. Gũkĩrĩ ũguo Benjamin, tabarĩra ya Pepea nĩ ĩragĩire na mweke wa kwaranĩria na atumia matiganĩte arĩa marĩ biacara-inĩ. Tũrendaga kũmenya nĩ mathĩna marĩkũ macemanagia namo nĩguo tũmonie ũrĩa Fanikisha kuma kwa Equity ĩngĩrũgama nao nĩguo mehande wega biacara-inĩ ciao. Customer matiroka mũno ta ũrĩa gũkoragwo gwĩ kawaida. Thaa ici wĩra wĩ thĩ mũno na ũgakorwo rĩngĩ mahitaji me igũrũ mũno gũkĩra ũrĩa mapato iko. Rĩngĩ customer nĩ arenda gũtumwo, ndanoka na braids or something else chenye anataka kutumia. Rĩu ũgakora ndĩngĩenda mũno ngorwo ndĩna stock ya indo ta icio cia kũhũthĩra, no tondũ ũrĩa wĩra wĩ thĩ ndirahota gũkorwo ndĩna kĩrĩa ndĩna stock ta ĩyo. No nyende mbeca from whoever anaweza ni support, angĩkorwo nĩ mbeca zingĩhotithia kũiga stock ya maguta ya njuĩrĩ kana indo ta icio. Njĩtagwo Jane wa Njoroge, ndutaga wĩra wa kwendia nguo gũkũ mwena wa Roysambu. Kwa ihinda rĩrĩ mabiacara me thĩ biũ, wendia wa nguo andũ matiroka kũgũra, na ũrĩa woka aroka aroria nguo, oria bei wamũtarĩria rĩ, akaiga nĩegũcoka. Koguo thĩna wa mbeca wĩkuo mũingĩ mũno, tondũ no nginya tũkĩrĩhe manyũmba, no nginya tũkĩrĩhe school fees, no nginya tũkĩoe nginya onokorwo nĩ gatũthi kana ngari ya gũtũkinyia wĩra-inĩ, na macio mothe ũrĩa korona mũthenya ũgĩkiuga nĩ ũtũke rĩ, ona fare ya kũinũka rĩ, ndũkĩrĩ. Koguo ndingiuga wĩra nĩ mwega, no no tũrakĩgeria kũng'ang'ana. Ingĩona handũ ingĩheo mbeca rĩ, wa kũ boost wĩra ũyũ wakwa rĩ, ingĩkena mũno na no njokie ngatho. Rĩtwa nĩ Tabitha wa Kamau kuma mwena wa Zimmerman, ndutaga wĩra wa thoko, indo cia kũrĩa, nyanya, nĩ nyendagia gĩtheri, macungwa, ona gũkerera andũ nyeni no ngeraga. Wĩra thaa ici ti mwega na wĩ thĩ biũ, no nĩ kũringana na ũrĩa kũhana. Ndiũĩ kana nĩ thirikari ĩhana ũguo kana nĩ ithuĩ kũhana ũguo, tondũ mbeca gũtirĩ cia gũ circulate. Ndingĩthũra ũteithio wa mbeca tondũ gũtirĩ na mbeca na wĩra wĩ thĩ na mbeca gũtirĩ, nĩgetha ũhote kũ boost wĩra ũcio. Akorwo nĩ nyanya ta ũguo ĩna goro, ndũngĩona mbeca cia gũ stock nyanya ĩngĩ. Ngĩona mbeca no ngene mũno, at least ona hote gũthomithia ciana na kũ boost nginya wĩra ũcio. Nĩ tũthiĩ na mbere kupepea na Equity Bank. Nĩ ũhoro wa ma atĩ Benjamin, mathĩna biacara-inĩ ti ũndũ mũgeni. Nĩguo ũndũ wa bata nĩ kũmenya ũrĩa ũkũng'ethanĩra namo nĩguo biacara ciĩtirie mathĩngĩthĩ. Fanikisha ĩ haha ĩgũteithie we mũtumia ũrĩa ũkũramata na gũtwarithia biacara na mbere thengia ya mathĩna ta macio, nayo biacara yaku rĩ ĩhande wega na ĩkũre. Kũhĩtũkĩra Fanikisha, biacara nĩ irakũra, bamĩrĩ igateithĩka na mũingĩ ũkagunĩka makĩria. Ũyũ haha nĩ mũtaaramu kuma kwa Equity agĩtarĩria makĩria ũrĩa atumia marateithĩka. Nĩ tũraheana gĩthomo tũragĩta financial education. Na gĩthomo gĩkĩ tũrakĩheana hatarĩ marĩhi. Maũndũ marĩa tũthomithagia thĩinĩ wa mũbango ũyũ rĩ, kũringana na ũrĩa customer aitũ mathĩna marĩa makoragwo makĩgerera rĩ, nĩ maũndũ ta budgeting. Ingĩhota gũbanga atĩa nĩgetha ngorwo na mbeca mwaka mũgima kuma January nginya December na biacara yakwa no ĩrathiĩ na mbere. Topic ĩngĩ twaragia ũhoro wayo nĩ digitization. Harĩa tũrĩ thaa ici no nginya biacara yaku ĩgĩkorwo ĩkĩhũthĩra mĩtambo gũkinyĩra customer aku. Ũhoro ũngĩ nĩ wa kũ manage stock yaku, ũtigage kwendia gũtirĩ. Hihi stock nĩ yathirire na ndwebangĩte harĩa ĩgathirĩra, kana hihi mbeca iria wabataire gũkorwo ũkĩgũra stock ndwagũrire, kana hihi demand yaku ya indo ciaku nĩ yongererekeire, wagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Tũgakĩaranĩria ũhoro ũcio na tũkamenya ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Ũhoro ũngĩ nĩ wa record keeping, na ũhoro ũngĩ ũrathumbũra andũ mũno nĩ taxation, na ũhoro ũrĩa ũgũkorwo ũkĩmanage mbeca ciaku tũrawĩta working capital management. Mathomo maya maraheanwo nĩ experts arĩa me thĩinĩ wa Equity Bank, tũgakorwo tũkĩaranĩria. Ũhoro wa gatatũ ũrĩa ũratũma Fanikisha ĩkorwo ĩgĩtigithũkania na product iria ingĩ ciĩ thĩinĩ wa thoko nĩ atĩ nĩ tũrorete tũkamenya atĩ mũtumia hĩndĩ ĩrĩa aratwarithia wĩra wake na mbere nĩ egũkorwo agĩbatara ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũgagĩkĩmũkĩra na mũbango wa health insurance nginya kwambĩrĩria 5800. Mũbango ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩkũhe health insurance cover ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩrũgamĩrĩra mũciĩ waku, we wĩ mũtumia, ciana ciaku na nginya mũthuri waku, kũringana na ũrĩa ũgũkorwo ũkĩenda tũbange mũbango ũcio. Na mũbango ũcio nĩ ũkũnyitĩrĩra maternity, inpatient na last expense. Mũbango ũcio rĩ, ũkoragwo ũkĩ make sure atĩ mũtumia hĩndĩ ciothe arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, na koguo biacara yake ndĩgũkorwo ĩkĩrũgama atĩ tondũ nĩ agĩire na ndwari na ndanakorwo agĩthiĩ thibitarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũthia nĩ tũrarora mũno ũndũ wĩtagwo networking, tũgakorwo twĩna mĩbango ya andũ a biacara magakorwo hamwe, magashare ideas, challenges iria makoretwo nacio thĩinĩ wa biacara na ũrĩa mangĩhota gũkũrania nginya marĩ hamwe. Mwĩtafanikisha nĩ atĩa mũratanya gũkorwo mũgĩteithia atumia gũkorwo magĩkũria ũtonga wao? Twĩna mũbango na nĩ tũrona kĩoneki atĩ nĩ tũkũhũthia mũno wonjorithia wa atumia na kũmamenyithania na njĩra cia kĩrĩu nĩgetha makinyie gĩkĩro kĩrĩa makoragwo makĩrirĩria o mũthenya thĩinĩ wa biacara ciao. Tũrarora tũkona nĩ megũkorwo magĩsapoti bamĩrĩ ciao, magĩsapoti matũra marĩa mararutĩra biacara, na makorwo nginya tũkĩmakĩria ikĩro cia gũsapoti uchumi Kenya na nginya nja wa Kenya, tondũ rĩrĩ Equity ĩ mabũrũri-inĩ ta Tanzania, twĩ Uganda, twĩ kũrĩa DRC na twĩ South Sudan. Rĩu rĩ, merirĩria ma atumia kũruta wĩra Kenya na nja wa Kenya nĩ megũkorwo makĩhinga thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa Fanikisha. Ĩ Madam Wandia, nĩ atĩa mũthikĩrĩria ũrĩa angĩkorwo akĩenda kũingĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa Fanikisha? Nĩ ũndũ wa arĩa mena akaunti na ithuĩ, no ũcerere rũhonge o ruothe rwa Equity Bank ũheo motaro makĩria. Ũndũ ũngĩ ũngĩka, no ũtũtũmĩre SMS kũrĩ namba 2499 0. Harĩ namba ĩyo wandĩke kiugo Fanikisha, ũcoke ũtwĩre ũrenda insurance, kana ũngĩenda kũhũrwo njeki na rũni, kana ũngĩenda kũheo financial training, kana ũngĩenda tũkorwo tũgĩkũnyitithania na mĩbango itũ ya networking, ũcoke wandĩke branch yaku nĩ ĩrĩkũ. Harĩ customer ũrĩa ũtarĩ na account, ũkũingĩra thimũ-inĩ yaku wandĩke *247#, ũthure mũbango wa open account nĩgetha ũkorwo ũkĩhingũra account na ithuĩ na ũthiĩ na mbere kũgwata ũtungata ũcio wa Fanikisha. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria. Nĩ ngatho mũno Mercy Wandia nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Tabarĩra ya Pepea na Equity Bank. Nĩ mwĩhoko witũ atĩ nĩ wagunĩka na mataro macio, ĩndĩ waya gũkorwo nĩ ũreyũria, ingĩhota atĩa kũingĩra gũkũ gwa Fanikisha? Reke ngũteithie. No ũingĩre rũhonge o ruothe rwa bengi ya Equity kana ũtũme kiugo Fanikisha, ũrũmanĩrĩrie na ibatara rĩaku na rũhonge rwaku kũrĩ namba ĩno 24990, ona kana ũhihinye *247# ũhingũre akaunti ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra thimũ yaku. Na rĩu mũthoni, haha twakinya rĩ, nĩ tũingĩre mohoro-inĩ ma Equity na Jathan Kamau. Mohoro ma Equity thĩinĩ wa tabarĩra ya Pepea. Ũkĩrĩ mwega, na maya nĩ mohoro ma Equity kiumia gĩkĩ. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ategi a thamaki na onjoria rũhonge-inĩ rũrũ guothe bũrũri-inĩ nĩmatanyĩtwo kũgunĩka na ũnyitanĩri mwerũ ũrĩa ũtanyĩte kũrehe ũgarũrũku na njĩra ya kũhotithia makorwo rũhonge-inĩ rwa mbeca, gũthomithio ũndũ ũmwe na kũheo ũmenyo wa ũgĩ wa kĩrĩu nĩguo tekinoronjĩ. Ũũ nĩ thutha wa Equity Group na Microsave Consulting gwĩkĩranĩra ngirimiti ya gũteithĩrĩria ategi, onjoria ũndũ ũmwe na arĩa marĩ na mawĩra mangĩ rũhonge-inĩ rũrũ na motungata ma kĩmbeca hamwe na moguni marateithia gũthĩngĩcĩra ũcenjia wa rĩera. Ikinya rĩrĩ gwĩkĩrĩra kwaramia ũhotithia wa kuona ngombo, mwĩgitio nĩguo insurance, macini cia kwĩhĩia kũrĩa gũkoragwo na thamaki, kũhũthĩra ũgĩ wa kĩrĩu kũnyihia hathara nĩguo kuongerera maciaro ũtonga-inĩ umanĩte na maĩ. Tabarĩra ĩno ningĩ nĩ ĩkũgacĩria gĩthomo kĩa mbeca na gũteithia ũigananu makĩria kũrĩ atumia na mbeũ njĩthĩ, kũrĩ ategi arĩa marĩ kũraya na mataũni. Akĩrĩ hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti ĩyo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Equity Group nĩwe ndagĩtarĩ James Mwangi augĩte thiriti ĩyo nĩ ĩgũteithia kũgarũra mwĩkĩre wa maũndũ rũhonge-inĩ rwa ũtegi. Ningĩ nĩongereire kuga ũndũ ũyũ ũgũkinyanĩrio na ũteithio wa maũndũ nĩguo data, mũthingi-inĩ wa ũgĩ wa kĩrĩu nĩguo wa AI ũrĩa wĩtagwo artificial intelligence. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa MSC Group nĩwe Graham Ian Wright augĩte ũnyitanĩri ũyũ ũkĩte rĩrĩ thĩ ĩng'etheirwo nĩ ũgarũrũku wa rĩera, gũthingithio kwa maũndũ na gũcũngĩrĩria ũgwati wa irio na mũtũrĩre. Arĩa makagunĩka nĩ hamwe na ategi, arĩithi a indo cia maĩ-inĩ, onjoria, ũndũ ũmwe wa andũ arĩa mendagia nja wa bũrũri indo cikuhainie na ũtonga wa maĩ-inĩ, itanya-inĩ rĩa kuongerera maciaro, kũnyihia hathara nĩguo kũgunĩka makĩria. Ũndũ ũyũ ũrambĩrĩria gũkũ Kenya na ũratanywo gũkinyĩra gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũrĩa Equity Group ĩrutagĩra wĩra. Na ũcio nĩguo mũthia wa mohoro ma Equity kiumia gĩkĩ. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Na rĩu reke njokie mwaro kũrĩ Benjamin na Muthoni. Ũrathikĩrĩria tabarĩra ya Pepea na Equity Bank. Nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Pepea. No ũrute mawoni maku kũhĩtũkĩra #PepeaRadioShow na nĩ tũgũkena kwaranĩria nawe. Na ũngĩenda kũmenya makĩria, tũma kiugo fanikisha ũrũmanĩrĩrie na ibatara rĩaku ũndũ ũmwe na rũhonge rwaku kũrĩ namba 24990 ona kana ũcerere rũhonge rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie. Na nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, niĩ tuma nawe njĩtagwo Muthoni wa Ngũnjiri na niĩ ngetwo Benjamin Wangari. Bye bye. Tabarĩra ya Pepea na Equity Bank. Jesu, Ũcio etagwo Alice Wambui, rwĩmbo rwake rwega mũno rwĩtagwo e muoyo. Haha nĩho ngwĩrire rĩu nĩ ngogoyo. Osai mwathani wa theru iutumĩte iria iriku rũgendo rũkirie gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Osai Ngai witũ ng'ocai, osai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira wambate na mwĩrĩ wa roho. Mwathani nĩatũhonokirie ndundu ya aremi na kararia marakara matanakinya twerie ngarari na ũremi. Osai Ngai witũ gocai, osai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Ngiri na ngiri cionokio cikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. Osai Ngai witũ gocai, osai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Roho Mũtheru nĩaratwĩra tũiyũirwo nĩ gũkirĩrĩria wathani witũ ahotanire na wendo na gũkirĩrĩria. Osai Ngai witũ gocai, osai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Tũikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩake no rĩgocagwo. Osai Ngai witũ gocai, osai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Osai Ngai witũ gocai, osai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Tũikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩake no rĩgocagwo. Osai Ngai witũ gocai, osai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũ Jesu nĩwe hitho yakwa, Jesu nĩwe hitho yakwa. Hĩndĩ ĩrĩa magerio maingĩha ona mĩtangĩko, hĩndĩ ĩrĩa magerio maingĩha ona mĩtangĩko, ndĩgiritanagia harĩ we Baba tondũ nĩngwĩhokete. Indo ciothe iria iturĩirwo thĩ-ĩno niĩ ndigacihũthĩra, ũrĩaga indo cia goro citurĩtwo na hitho. Ũrĩaga indo cia mbara iturĩtwo na hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ nĩwe hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ nĩwe hitho. Jesu nĩwe hitho yakwa, Jesu nĩwe hitho. Na nĩma orona niĩ reke njĩtĩkĩre oro ta arĩa angĩ atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ, Jesu nĩwe hitho. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũgakorwo nĩ twakinya thaa 4 ĩhandĩte krrrr. Inoro mogene mutare 98.9. Inoro rũcinĩ. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 4. Mũndũrũme wa mĩaka 45 ũrĩa ũratharĩkĩirwo nĩ nguo hwaĩ itũũra-inĩ rĩa Kagondo Kĩrĩmara Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu nĩ arĩkĩtie gũkua. Kũringana na andũ a bamĩrĩ yake, Fredrick Warũĩ atoririo nĩ nguraro njũru iria aratigirwo nacio mathaa-inĩ ma ũtukũ, na rĩu mwĩrĩ wake nĩ ũthamĩtio kuma thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya kũrĩa aratangĩkagĩrwo nginyagia mocarĩ-inĩ ya Kĩbugi. Johnson Mũrĩithi nĩwe waroka kwamũkĩra riboti ĩyo. Oyaru mwanda maramuma gũkĩte thibitarĩ Kĩmbĩmbĩ kwagicogu kwathi nĩgu na nĩgu. Kũrarĩ bwai mathaa-inĩ ma thaa 6 rĩrĩa Fredrick Warũĩ wa mĩaka 45 arakorirwo akĩrutwo thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kĩmbĩmbĩ na gũcoka gũtwarwo thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kĩrũgũya thutha wa gũkorwo nĩ arakorirwo agĩtharĩkĩrwo nĩ nguo thĩinĩ wa itũũra rĩa Kangondo thĩinĩ wa location ĩno ya Kĩrĩmara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Rĩtwa niyo njĩtagwo Njeru wa Magondu. Wĩaru mwanda na ndĩ mũrũme mũno mũno mũno. Tika ndĩ mũmaku mũno niyo tondũ nĩ tiribũ ya kerĩ nyamũ icu gũka rĩ. Tiribũ ya mbere nĩ ciokire wanĩka twabenganĩra nacio. Ugithia andũ ona morĩre kuo ũyũ. Ũguo barĩ nĩ ta mbera-inĩ yacio. No kũringana na andũ a nyũmba yake magĩtongorio nĩ mwarĩ wa nyina nĩwe Rose Wangũi o vamwe na mũrũ wa nyina nĩwe Bernard Ngũrĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ maugĩte Fredrick Warũĩ wa mĩaka 45 ndenakorwo akĩrĩkia thabarĩ thutha wa gũkorwo nĩ arakuire akĩthaitĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kĩrũgũya na kwa ihinda rĩrĩ mwĩrĩ wake ũigĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ mwena wa Kĩbugi. Na ngiwa kĩaba kĩingĩ mũno. Kwagicogu kwathi nĩgu na nĩgu. Na kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Warũĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo mũingĩ wa wandi ĩno ya Mũrindũko na wandi ya Tebere nĩ morĩtie maabitha nyamũ cia gĩthaka gũkorwo makĩingatithia nguo ici. Ũyũ nĩ ũmwe witũ nĩ brother. Rĩu guoya tondũ nĩ ũndũ wa